Mwaka mwerũ wa 2022 utanyitwo gukorwo ri na maundu matiganite, mamwe ma mwari kambeini cia githurano kinene kiria kiraririirio mweri-ini wa kanana. Atongoria matiganite a kiama kia UDA kaunti-ini ya Mũrang'a magicemania na muingi wa matura ngurani wadi-ini ya Mũgoiri gicigo-ini kia ubunge gia Kĩharũ. Matongoretio ni Seneta wa Mũrang'a Irungũ Kang'ata na uria uthiete na mbere kuhurira ndebe kiama kia UDA na kiria gitongoragio ni munini wa President William Ruto oritie muingi kuiyukia kiama giki. Tunaangazia mambo ya ukulima, tunaangazia mambo ya World Development Fund, pia tunaangazia mambo ya afya. Oroho muingi ni uritio kuhe atongoria othe mieke ya kwendia kioneki kiao matekugiririo niguo mundu agatua matua make kuringana na wendi wake kiumbe. Wanaigua mundu utuikite headmaster na ndabete gutuika mwarimu, bas kaba Kang'ata wokire akioyaga experiences ciĩgiĩ thirikari koguo na hota kumutindikira agenda cienyu. Kiu kenge ni tukubatha aturie ati andu acio me mwena ucio ungi wake wa mwena wa Azimio metekire moke twetekire uria mugathe wa bũrũri atwirire ati ni ya William Ruto ni ya Uhuru Muigai wa Kenyatta 10 na uri tuhingitie nie metekire moke twandikire mwena wa bũrũri twengere William Ruto miaka yake 10 niguo maundu mothe makorwo magithii na mbere uria kwagiriire. No maiketi ihoya kuri atumia kwirugamia iturwa itiganite kuona kwina atumia aingi mena uhoti wa gutongoria mangiheo mieke. Githurano gigioka gwikwo andu aitu rekei tukorwo na thayu na ndamoria munyitirire atumia Uhoro wa kandi ya NHIF tutige gucoka gwika maharambe maguteithia andu thibitari. Kindu gia keri ni World Development Fund ati MCA riu kuma ngabana Kang'ata oya gĩtĩ gutire hingo turiagaga mbeca cia guthondeka barabara citu. Atongoria aya no moritie mbeu njithi kwaga kuhuthirwo ni ateti na njira ya gucugira ngui na guthararia thayu wa muingi. Ngiribotera Inooro TV kuma Kahuro Kĩharũ kaunti ya Mũrang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Murimo wa wethaga mutio uguo.